Ĩrĩ ta njĩra ya gũkinyanĩria mũbango wa kũrugĩra arutwo othe a cukuru cia mũingĩ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ciyĩtwo. Ũici ũyũ ũtabanĩtio ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, no borithi nĩ manjĩrĩirie ũthuthuria na imwe cia indo ici cionekete ihithĩtwo na gũtiganĩrio mũgũnda-inĩ ũrĩ hakuhĩ na cukuru ũyũ. Borithi nĩ manjĩrĩirie ũthuthuria kũrũmĩrĩra ũici wa indo cia riko cukuru-inĩ wa Chief wa DLFI kaunti-inĩ ya Kiambu. Riko rĩrĩ rĩrahũthĩkaga mũbango-inĩ wa kũrugagĩra arutwo othe a cukuru cia mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambu taũni rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna kĩa NGCDF Kiambu. Kitchen ĩno tũraka haha, ĩno twakĩte haha ya gũteithia ciana cia constituency nĩ ĩrairwo hwaĩ na ndagĩũka na twakĩrora ũrĩa gwĩthiĩte. Ona mwarie na aciari enyewe arĩa mahotetwo makĩ benefit tondũ program ĩno twamĩonire right week ago cukuru ikĩhingũrwo na thukuru iria tũrahe thaa ici tũrahe thukuru 7. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa NGCDF Kiambu taũni Stephen Mwaura, riko rĩrĩ nĩ hĩndĩ rĩrarĩkagĩrĩra gwakwo na itanya rĩrarĩ gũtigĩrĩra atĩ arutwo aingĩ ta ũrĩa kwahoteka nĩ mahota gũikara thukuru matekwagagio nĩ kĩrĩa mekũrĩa, makĩria rĩrĩ aciari aingĩ maritũhĩirwo nĩ thogora wa irio. Andũ arĩa marateithio nĩ aciari arĩa matangĩhota a constituency, koguo tũkoria andũ acio mararuta wĩra ũcio mamenye gũtirĩ kĩndũ ti gũteithia, nĩ andũ ao enyewe marathũkia na nĩ wao andũ ao enyewe maraima opportunity ya gũkorwo makĩrĩa. Ciana citũ itũrĩte ithomete ciĩ hũtu na rĩu gũtuĩkĩte mwana ũcio na nĩ arambĩrĩirie kũrĩa. We are depending very much on donors. Irio icio nĩ kũheo tũraheo. Andũ acio mangĩigua ningĩ nĩ ciambĩrĩria marehwo igakuo nĩ andũ angĩ no marũgamie project ĩyo na tũtingĩigua tũteithĩkĩte ona hanini. Ona gũkĩrĩ ũguo, obithaa a ũgitĩri hamwe na aciari nĩ mahithũkĩtie indo imwe mũgũnda-inĩ ũmwe hakuhĩ na cukuru, no gũtirĩ mwĩkũĩrwo ona ũmwe ũrĩ ũraikio ngono. Hena indo nyingĩ mũno ciyĩtwo, but in the process nĩ tũmĩkire kũ recover. Twathiĩ tuona fire extinguishers, tuona ka weighing machine, no indo iria tũtarĩ tũrona completely nĩ mĩtũngi ya gas na kuka. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Rĩabai kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nao borithi mwena wa Bahati kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ marethana na mwanake ũmwe ũrĩa ũrekũĩrwo kumbũria kaburi ga tata wao itũũra-inĩ rĩa Karũga. Andũ a bamĩrĩ macũngĩrĩirio gũthika kaburi kau o rĩngĩ na rĩu marehoka nĩ mekũgĩa na macokio ma gĩko gĩkĩ wona mwanake ũcio aikio ngono. Kĩronda gĩa kĩeha kĩa andũ a bamĩrĩ ya Magdalene Nyambura ũrĩa wakuire ciumia 2 hĩtũku gĩthogothetwo o rĩngĩ thutha wa kaburi gake gũkorwo kaumbũrĩtio. Bamĩrĩ ĩno ĩcokete o harĩa yarĩ tarĩki 12 mweri ũyũ hĩndĩ ya kugĩra ũhoro Magdalene Nyambura ũrĩa matarĩirie ũrarĩ na ithenya rĩa mwanya ngoro-inĩ ciao. Na yeye alikuwa ni mama mzee, yeye ndio ametulea tukiwa wadogo, alikuwa anatulea. Ameoleka kwetu tukiwa, mimi nilikuwa labda na miaka 2 tu, na huyu kaka yangu hapa alikuwa na miaka kama miaka 5 hivi. Na baada ya askari kuja hapa tulisema turudishe mchanga kwa kaburi kwa sababu walidhibitisha kwamba mwili ungali uko pale, na mpaka sasa tunangojea mchungaji kwa sababu tumempa taarifa, akimaliza ibada kanisani aje arudishe msalaba. Kũringana na andũ a bamĩrĩ marekwĩra mwanake wao ũraikaragia mũciĩ wa Nyambura no gũtirĩ kũramenyekana muoroto wake ũrarĩ ũrĩkũ. Nilipomwambia mambo haya naye akasema mpigie sasa mwanae ambaye ndiye alikuwa amebaki katika boma hili, ambaye ametajwa jina la mjomba wake. Basi yeye alipopigia huyo mtoto wake, mtoto alimwambia mimi ndio nimetenda kitendo hicho. Na akamwambia, akamhakikishia kwamba sikutoa mwili lakini nilitaka kuutoa. Kuna mjukuu wetu, mjukuu wa kaka yangu ambaye amelazwa hapa, yeye ndio tulimwacha hapa awe analinda hapa, na kwa vile mpaka sasa hatujamuona, Tangia asubuhi hajaonekana. Kwa hiyo tunamshuku yeye sasa, kwa sababu angekuwepo, hatujui yuko wapi. Sasa yeye ni mshukiwa wa kwanza huyo tunafikiria. Maabithaa a borithi nĩ mambĩrĩirie mĩhang'o ya gwethana na mwĩkũĩrwo ũrĩa ũtambũrĩkanĩte ta Joseph Muthuku nĩguo atarĩrie wega kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie atabanie gĩko gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Ĩrĩ ta njĩra ya kũnyihanyihia mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩrio nĩ atwarithia a nduthi mwena wa Gatanga thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a, NTSA nĩ ĩnyitanĩire na thukuru cia ũtereba kũmaharĩrĩria gĩthomo kĩa ũbacĩrĩri barabara-inĩ. Mwandĩki witũ wa mohoro Victor Kinuthia atinda mwena ũcio na ĩno nĩyo riboti ĩrĩa tũharĩirie. Maabithaa borithi rũhonge rwa barabara-inĩ na aruna wa NTSA hamwe na cukuru cia ũthomithania wa ũtereba nĩo manyitĩte itemi harĩ kwerũhĩria atwarithia aya nduthi ũgĩ wao ũbacĩrĩri-inĩ wa barabara mwena wa Gatanga. Mũthenya ũmũthĩ twĩ gũkũ Mabanda kũrĩa tũgomanĩte hamwe na andũ atwari a nduthi thĩinĩ wa gũkũ gwitũ Gatanga arĩa twĩtĩte nĩguo tũhote kũmahe training ya ũhoro wa gũtwarithia nduthi ta ũrĩa andũ aingĩ makĩũĩ gũkũ Kenya nĩ tũkoragwo na anake aingĩ mũno matarĩ na training na koguo rĩrĩa mĩtino yoneka gwakorwo kwĩna thĩna mũno. Ũritũ wa mũtũrĩre na wagi wa mbeca nĩguo ũtũmaga namba nene ya atwarithia nduthi ĩremwo nĩ kwĩrĩhĩra mathomo maya, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mĩtino ya barabara mwena ũyũ yongerereke na gĩkĩro kĩnene ĩrĩa ĩratiga andũ amwe makuĩte na angĩ gũtũria nguraro cia mwĩrĩ. Na nĩ twagĩcira nao ndamera tondũ na tũkoragwo twĩna mĩtino mĩingĩ mũno metĩkĩre wona marĩkia training ĩno mebange thĩinĩ wa ikundi magerie mũno gũkorwo na kandi ya NHIF. Mũmbunge wa Gatanga Ndwati Ngũgĩ augĩte ĩno nĩ sekta yandĩkĩte namba nene ya andũ ethĩ gũkũ bũrũri-inĩ, noguo he bata manyitĩrĩrwo akĩhũthĩra kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra NGCDF gũkinyanĩria mathomo maya. Kĩama gitũ gĩa CDF nĩ twaugire nĩ wega onokorwo nĩ tũrathomithia andũ thĩinĩ wa macukuru maitũ tũige kĩgĩna kĩnini nĩguo tũhote gũthomithia anake aitũ ũhoro wa gũtwarithia nduthi, na wona marĩkia training ĩno nĩ megũcoka maheo marũa ma mĩaka 3. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ harĩ gĩkundi kĩmwe tũgũkorwo tũgĩthomithia ũhoro wa gũtwarithia nduthi, gĩkundi kĩrĩa kĩngĩ tũgũkorwo tũkĩmahe license cia gũtwarithia nduthi. Nĩ tũkoretwo na mathĩna maingĩ mũno ma ũtwarithia wa nduthi. Wa mbere nĩ kwaga mbeca cia gũthiĩ thukuru na gũkorwo na tũtirĩ na ũhoti ũcio wa kwĩrĩhĩra thukuru nĩ mbeca nyingĩ mũno, almost 11,000. So nĩ twacokeria mheshimiwa Ndwati ngatho nĩ gũtũhe training ya tũhũ na gũtũnyitĩrĩra. Oroho Ndwati Ngũgĩ no atarĩte atwarithia bata wa kũrĩhaga kandi cia NHIF nĩguo ũrĩa wabatara ũrigiti akahotaga kwamũkĩra ũrigiti ategwĩkĩrwo harambĩ. Nĩ tũkoragwo na moritũ maingĩ mũno rĩrĩa tũrathiĩ na nduthi barabara-inĩ to ta rĩmwe nĩ ũkocaga mũtino na ũgakorwo ũtarĩ na marũa macio ma bikibiki na ũgakorwo nĩ wateng'erio mũno nĩ thirikari. Rĩu ũngĩthiĩ thibitarĩ citũ ũngĩthiĩ Murang'a kana ũthiĩ Thĩka nĩ ũgũkora andũ aingĩ mũno makomete na matirĩ na ũhoti wa kũrĩha nginya mbirũ cia thibitarĩ. Koguo nĩ ndĩrenda kũria mũndũ wothe wa nduthi harĩa angĩkorwo etĩkĩre gũkorwo akĩoya NHIF. Tabarĩra ĩno ĩrugũrĩirio taũni-inĩ ya Mabanda. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatanga kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Kuma Murang'a tũgũtwara mwena wa Kabete, ndundu ya athuri ya Kabete nĩ ĩtabanĩtie ndĩa ya gũtara na kũrũnga mĩtugo ya imwana makĩria iria iraruire ica-inĩ ikuhĩ. Maugĩte atĩ ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kũgeria kũrora kana no cithiĩ na mbere na gũtũria kĩrĩra kĩrĩa ciakundirio na gũcikũra kuma mageria-inĩ ma gũtonya waganu-inĩ. Atongoria a matũra ũnyitanĩri-inĩ na athuri a kĩama kĩa ma nĩ mathaganĩtie gĩikaro kĩa hamwe na anake kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kabete itemi-inĩ rĩa kwarĩra mĩtaratara ya kũgitĩra mwana wa kahĩĩ. Andũ nĩ mararia ũhoro wa mwana wa kahĩĩ na mwana wa kahĩĩ nĩ atiganĩirio mũno, no mĩario twaragia rĩu tũraigire nĩ ikinya tũkuoya nĩgetha tũcokererie mwana wa kahĩĩ nĩgetha aikare mũtũrĩre agĩrĩirwo ũgĩkũyũ-inĩ na ũngai nĩgetha boy child ndĩkore, na nĩkĩo ũrona tũmanyitĩrĩire na njĩra nene kũmaruithia na tũkamatwara kĩrĩra-inĩ kĩrĩa kĩagĩrĩire gĩa mũgĩkũyũ. Kũringana na athuri aya, ũhũthĩri wa ndũgũgio na wagi wa mawĩra nĩguo ũhotometie anake aya, na nĩkĩo marenda aikari a kaunti ĩno manyitanĩre kũhukia ũndũ ũyũ. Anake aitũ nĩguo tũmere mũikarĩre mwega ũrĩa mĩciĩ itũ yagĩrĩirwo gũikara, Ũrĩa mũthuri aikaraga. Thomithĩtio ũhoro wa drugs, ũhoro wa bangi na ũhoro wa gũkorwo mũndũ ena mũtumia na ũrĩa angĩikara na mũtumia wake nĩgetha rũrĩrĩ rwitũ rũgĩthiĩ na mbere. Mathĩnjĩirwo ndegwa na gũkundio kĩrĩra kĩrũngĩrĩru kĩa Ũgĩkũyũ. Io tũkũmetaga tũmarĩrie, tũmatare na mathiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo magĩe na mũtũrĩre ũrĩa ũngĩmateithia. Nĩ igongona rĩgomithanĩtie othe arĩa makoretwo marĩ mũbango-inĩ wa irua rĩa o mwaka, na athuri marathing'ĩrĩria kĩrĩra gĩkĩ kĩheanwo na njĩra nene nĩguo mwana wa kahĩĩ agitĩrwo na njĩra ĩgwete. O mwaka o mwaka tũkagĩa na ihinda ithuĩ ta athuri tũgetaga imwana citũ na anake aitũ, tũkamaragĩria na tũkamahe kĩrĩra nĩguo magĩkũra makũre marĩ athuri agĩrĩru na marũgamĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thengiũ mũno Gĩkunga Charles nĩ riboti ĩyo. Nĩyo riboti ĩyo tũkũrĩkia nayo mohoro maitũ ma Inooro thaa 3 mũthenya ũyũ wa Jumatatũ. Tũgacokeria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ na gũtwĩhokera mathaa maku nĩgetha tũkũmenyithie ũrĩa bũrũri watinda. Handũ-inĩ harĩa othe matũma mohoro maya magũkinyĩre.